Mwandiki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩekinyitie mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge ya gĩbũrũri mũcemanio ũrĩa arĩrĩirie ciĩgiĩ ũgai wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 kũrĩ mĩnĩstrĩ ya gĩthomo. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, Bitok nĩateteire mĩnĩstrĩ ya gĩthomo akiuga nĩ ĩrabatara mbeca makĩria, akĩandĩkithia mbeca icio ciongererwo kuma ciringi 1,420 nginyagia ciringi 2,238 harĩ o mũrutwo ũmwe. Oho augĩte mĩnĩstrĩ ya gĩthomo ndĩrĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra sekta ya mathako ma thukuru, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩigirwo keheri mwaka-inĩ wa 2025-2026 gĩa kũrũgamĩrĩra macindano ma mathako macio gĩa ciringi mirioni 374 nĩgĩthirĩte. Gũkĩrĩ ũguo, Bitok augĩte mĩnĩstrĩ ya gĩthomo nĩ ĩrabatara mbeca makĩria ũgai-inĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 nĩguo mĩnĩstrĩ ĩno ĩhote kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yothe ya mathako ma thukuru igana kwa igana. Ihinda-inĩ rĩu, Julius Bitok augĩte mĩnĩstrĩ ya gĩthomo nĩkinyũkĩtie ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arutani anene 20 arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra cukuru itarĩ ho thutha wa riboti ya ũthũrimi wa mathabu kuonania atĩ kũrĩ na namba ya arutwo matarĩ ho a makĩria ma 80,000. We have been able to send show cause letters to 28 sub-county directors of education to explain why in their jurisdictions they were overseeing areas where there is a problem with the issue of the number of learners. We have the minister was also sent a letter to Teacher Service Commission asking TSC to be able to take action against 20 heads of institutions who are suspected to have inflated the number of learners in their schools. So there's a lot we are doing. We have also send our report to the DCI to do further investigation so that they can be able to establish really who is culpable. So we are doing a lot to ensure that we clean the system. Wajirometa wa Al-Hakim, Inoro TV.